Local Church Council. Monday is Monday. LCC. Local Church Council. I don't know why they will say that with no apology. Local Church. LCC. Eloko urualero. Rakondo wetagwo Tabaya. Tabaya. Yes. Tabaya ni kura mukuro ine kwa mheshimiwa Kaguci. Nekuo ko. Leu ri. Heta no rehete wari mwari ko. You see. Kanitha na ihoero ri. Survivaga na notana wake. Washirika na andu a Ngai. Yes. Na maitana hakire mahetwo ni Ngai. Mahetwo ra ihoero ri. Tondu ri andu macokanira ihoero ri. Undu ucio ni ukenagia Ngai. Na nginya ukarahura andu. Ungirora kundu kuria andu mathia kanitha na kuria gutathiagwo kanitha ri. There is a big difference. Yes. Tondu kanitha nayo ni ikoragwo it's an oracle of social, you know, well-being. Tondu ungirora kundu guthia kanitha religiously, even the mental health ikoragwo better off. Sawa. Nigu andu ni undu wa gukorwo mabataire kanitha uguo ni matana hake. Indo ciao. Maita bara maingi kanitha ka rugongo ri. Ukoraga riu aciari mara ciana ciona miara manori. Ni mamaririkanagia to yathimo ciaku ciauma. Ciauma haha. Guku ndikuo kihumo. Koguo riria twakune kandi utigage na ciaku. Bora Jesu ama bora na ciaku. Wae kandi ugatiga na ciaku. Ciaku gandu. Haha ni okirathimo giaku gikite atia. Kiumete. Na twakihoera turiona haha waheo nginya riumiriria handu hariku. Kipa umara. Ucoke uga ni uratagwo. Leu ka Tabaya ri. Mucirika omwe. Muruwe ni agituikite bakuneneha. Kimamura kama kiwira. Yes. No ndocho no arahuraga itura. Actually association is very important. Muno. No iwa ona andu makiuga atiriri. Ni wega mumenye nyakera ni wakunduguku. Ucio ni ithuĩ twarera. Ni ithuĩ twarera oha. Koguo andu a guku ni well behaved. Na cow shad. Na ni wega mumenye ona didi nyolo na ithuĩ tweka atia twarera. So now these young men, no, fairly young, tondu mundu ukinehete through the ranks ihenya muno, ni araũria kanitha rauga amihe kindu gitagwo facelift. Yes. Na ni wega. Kanitha kwa tũgĩikarĩra plastic. Na plastic iyo nĩ ciĩrĩga kũrũnda mũthuri wĩho plus size. Tondu aharũkagĩrio tũtũ. Twĩrĩ. Kanitha nĩ mamenyaga mũndũ wa kwarũkĩrio tũtũ. Twĩrĩ. Yes. Rĩu hĩndĩ anga kurai na ageni aingĩ. Aheo kamwe ri. Akamfanyia ile kitu. Kakamweka chini. Yes. Leu akĩheana ũhoro hau tondu gũthoma matangatho rauga. Ndake bura ndethaigwo nĩ mahoya. Nĩ tondu rĩrĩa andũ ndĩrakurumanio na gĩtĩ haha nĩ mũratuĩkire akũririkana na nginya mũroka kũng'etia na mũciĩ. Rĩu nĩ ndagĩkena na nĩ gũgĩthoma matangatho. Rĩu mũndũ ũcio ararĩ kanitha arahutio nĩ ũhoro ũcio mũno rauga atĩ he will change the face of the church. Yes. Arathie kundu riu ange outsource kindu gitagwo pews. Pews ri. Ni githungu kia mifomu ya kanitha ya kiriu. Yes. Ni he mifomu thondekagwo na mahogany. Yes. Mihoreru muno. Mihoreru muno. Arakira mutungatiri ni ndihende ki. Ni ngurehe ite cigana ona. Ni ngurehe ite cigana ona. Ni arakirehire ite 10 aside. Mwena uyu noyo. Mwena wa thuri na wa atimia. Yes. Na arakiuga tone kwanjia ajia ri mundu ru ngenda kuimbiririo tano cio ri moke magucitie ki mekuheo o bundi uriku bundi o uria riu mundu ukiigua nake no ahutio ri ongerere ciake 5 kana 10 ri kanitha uke ukihura ite mbere nda ya gwetwo uguo ni kuragire na volunteers matanyiheire 20 mundu ki kimwe mundu kimwe no mathi monithanio na bundi uria maheo invoice ri maraba marahahuka marauga matire ciragia ni uguo
ti affordable ti affordable na de musire hini arawiye ndakwenda ningi itukane muno ni kwenda ni ciendaga uniformity ayo maya ne mahoga ne piwa matarirwo makirwo kimwe ni thigiteri malaga weciria mchungaji uguo ndirarutite kimwe nituiguanire na andu angi atandatu tumbanire kimwe wira ni kunyitanirira tondu nikirarugire expectation kidogo riu na andu aria maona murigo ucio ni muritu muno ri ni manjitie siasa ya kuhura ite iriku kuhura ite ici njeru andu nao ni mararehe problem makauga atiriri mchungaji kindu kia mbere kundu guku ite ici turareheirwo ciena zitare nyingi muno tondu ciena ki ite ici ona kuria Cathedral gutikire ciena nginya piro no they have velvet pillows nejekire muto na andu aria me mbere ni maiguithia aria angi mezuza suti riria meguturiria marumuto nikugite nginya gicindano andu marenda gukinya tene gitaitano kurokuo kanisa 10 cia rucine andu matecambite nigetha maikarire iti cina muto iguru rigie guikara VIP ite ici korondorio ciambe cigũcua citone tũraigua itirĩagwo nĩ mũthũa rĩrĩa tũkahingia cia kanitha wĩ wothe rĩ maraga sitting arrangement ya kanitha nĩgĩte VIP na regular gũkũ arĩa megwacura kurĩ na ici nakĩo tondũ kũratuĩkire cianjie mbere rĩ nĩ kiraihĩrĩire ici ingĩ cia njuku cia njuku nĩ cia plastic cia njoma rĩ andũ a njuku nĩ athiĩke nĩ athiĩke kiugo rĩu nĩco ni nyingĩ mũno ruro ndini ararĩ haha andũ raini mĩbomu ĩtatũ metoro on comfort gũkũ nĩ ũru mũno mũtungatĩri gũtuĩkĩte atĩ andũ maroka kanitha pakeni chiru marauga ite ici njerũ they are too comfortable they are too comfortable for life kanitha ti Uhuru Paki kana whispers ati mundu aroke gwika atia kuhuroka aikarira no gucunga ite icio na nĩtũrerwo nĩ maandĩko gũkũ tũtiga ikare twĩstarehe mũno nĩ kũrĩ mũciĩ twĩkĩte atia twetereire karumbeta nĩ karĩ andũ metoro gũkũ na ite icio nacio tũratuĩkia tũragũrĩra andũ aitũ toro andũ maracũka matiraigua kiugo waja nĩ ũru mũno ta wana nĩ kũgweta marĩtwa wa boy ũrĩa wĩ harĩa oka nginya na gacuka akeigĩrĩra acũnge wega mokĩragio nĩ rwĩmbo ite ici tũrareheirwo ciĩna citarehe gũkĩra nginya morĩre mamwe maitũ mũndũ aroka kũrĩkĩria chief ya toroko gũkũ iwarenda cieherio othe maikare regular ciara ciothe kana rĩrĩa tũgacigomania kanitha o mũndũ ũcio warehirio tano ũyũ rĩ erwo ecerere na kũu gũkũ tũtirĩ na icoka icio kĩ tũtikinyĩtie icoka hau na acokerwo gũkũ andũ nĩ mendirie toro mũno gũkĩhunjio ahũrie mĩto gĩtĩ gĩa kanitha nĩ abatie aheo ango ya kũng'aria harĩa mũndũ aretirania tondũ ici nĩ ng'arĩtio ciana cia basi cia ciara
Mũndũ igĩrwo kiugo kĩari kana toro. Niche jo mchungaji. Kana chebe chigwo ke? Thito. Chigwo moyo. Ya na 50. Niko agia segregation. Ateka gura VIP. Na regi. Giura. Na VIP. VIP ni hali abadha bahu. Nainagana nä rauma regi. Na kå ratuä ka andå arä a maraikara starehe rä matiramå kä ria makwä nä marayona me thitabu makaima må hunjia caiki ya kå heana kiugo macå ngothe matiramå he chia ti chia leaders awana vibe aja vibe na kuanga regular Raganda tigä tie ndagä ka kenda